Ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri, arĩmi marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩra mbura ĩno ya mahanda ndĩnatuĩka, kamũira mathecereirie mbegũ cia kĩmera gĩkĩ. Ĩndĩ o ũrĩa matukũ ma kũhanda marakuhĩrĩria, arĩmi nĩ mambĩrĩirie kwagaga nĩ gũkorwo thitoo cia NCPB gũkorwo itarĩ bataraitha ĩrĩa marabatara hĩndĩ ya mahanda na ĩrĩa matarĩ maramenyithio ĩkamakinyĩra rĩ. Tunazunguka, tunaambiwa inakuja lakini haipatikani. Sasa tunachukua tu yenye iko, ni kwa sababu sasa tukigojea tena mvua hiyo inaenda. Si lazima tupande tu, hata kama tutapanda na yenye tutapewa si ni sawa tu. Ingawa sio hiyo yenye tunatarajia hiyo. Wakulima wamekuwa wanahangaika hapa wakitaka mbolea, lakini hakuchakuwa na mbolea, but leo asubuhi tumeona wametuletea mbolea ya NPK 23 na DCP, ambapo wakulima wa Trans Nzoia wanaamini hiyo mbolea ni mbolea ya maharagwe short season, ambapo saizi wanapanda mahindi. Macera ma arĩmi thitoo-inĩ cia bodi ĩyo kaunti-inĩ ya Trans Nzoia maramatiga magirĩkĩte, makĩhũndũrwo na mũciĩ na kũmatiga na wagagu wa nĩrĩ mborera ĩyo ĩkũmakinyĩra, thirikari ĩkĩmerĩra mborera ĩyo kũmakinyĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kana. Tunapoenda kuuliza tunaambiwa mbolea hadi next month, of which early April. Na early April itakuwa imepita planting season. Kũringana na ministry ya ũrĩmi, ona kũrĩ o ũguo bũrũri ndũrĩ na ũnyihu wa bataraitha. Minister Mũtahi wa Kagwe akiuga thĩna mũnene ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wa ũnyagia wayo kuma kũrĩ arĩa mamĩrehaga. The suppliers of fertilizer have fertilizer. Some of the ones who have not been delivering because of the slowness of the payment of subsidies have begun to do so, because as you know we are passing supplementaries in the next 2 weeks, but they will also be paid some money upfront even before the supplementaries come. So we are assuring the suppliers not to worry. They'll get their money, but we are also assuring the farmers not to worry. We have enough fertilizer. Kũringana na Kagwe, mĩhuko mirioni 3 ya bataraitha nĩ ĩrĩkĩtie kũnyagio kuma Dithemba ya mwaka mũhĩtũku, na mĩhuko mirioni 1.5 ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma agũri nĩ ĩkũnyagio ica ikuhĩ, agĩthingata arĩmi kũgĩa na wetereri. The reason why is a scrambling for fertilizer is logistical issues. We are working on them. I know that areas such as here, Uasin Gishu and so on, have been caught by people across the country, but I know that NCPB is doing whatever they can to ensure that we deliver fertilizer. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.